Rĩrĩ mũrigo wa gũbacĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ngathĩ-inĩ itiganĩte ũthiĩte na mbere na kũritũhĩra aciari. Aigithia kĩũmbe kuma wadi-inĩ ya ũthĩrũrũ Thĩmĩtũ ndagũrĩtie mũhuro ũnyitanĩri-inĩ na ũtongoria wa wadi ĩno ũtwarithĩtie na mbere mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ mwana ona ũmwe ũraga kanya ga gũthoma. Ũmũthĩ makĩria ma arutwo 30 makĩheo ceki ya hamwe ya ciringi 450,000. As we speak, the amount I know is 10 million and the students were about 1,200 for the first time, but more are coming. As I said, it was not popularly known, but now I think more people will know and they'll show interest on this. Aciari arĩa matehotete makĩgweta bata wa kũnyitĩrĩrwo nĩ honge cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kuona maita maingĩ kĩgĩna gĩa basarĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ ajumbe na mbunge gĩtiganaga ciana ciothe iria irabatara ũteithio. Gĩthomo ngarama ĩkoretwo igũrũ mũno tondũ ndĩ na ciana igĩrĩ cukuru ĩmwe Ũthĩrũ Girls na nĩ ndĩragĩstruggle mũno kũmarĩhĩra na rĩu nĩ ngenete mũno nĩ kũheo basarĩ tondũ nĩ kũmapush hanini. Nĩ tukenete mũno tondũ maũndũ methĩ biũ tũtiramenya nĩ nakũ kinya gĩa kũrĩa tũrarĩa rĩngĩ maita rita rĩmwe ugakorwo ukaina mathanji hituke koguo nĩ tũracokia ngatho mũno kuma rĩrĩa kambie kũheo basarĩ mwaka ũyũ nĩ kageretie karimie D karathie C thaici ke B nĩko karatongoria form 3 ũguo nĩ ndĩrahoya mũno ona ko nĩ thirikari itũ ĩnyitĩre ũhoro wa gĩthomo tondũ ciana ici tũrathomera nginya D tingĩgu ingĩaga kũingatwo cukuru ciana ici nĩ igũthoma. Mũjumbe wa wadi ya Ũthĩrũrũ Thĩmĩtũ Peterson Maina Osama augĩte rũgendo rwa kũmatha ũteithio kuma kũrĩa anyitĩte mĩaya ũcoceirwo nĩ wendi wa gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ mwana ũraga gĩthomo ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ho. Rĩrĩa taheanaga form cheki cia iria citũheagwo cia county tũkoragwo nacio kũrĩ andũ magire na andũ maga ngĩmera mandĩkithie hau kĩrĩa arĩa matanona rĩu niĩ ĩkoragwo ĩrĩ jukumu yakwa arĩa maga ningĩ ngathi kũhanga. Arutwo arĩa magunĩkĩte matarĩirie gĩkeno kĩao kuona thabarĩ cia gũcokithio na mũciĩ gwetha bithi nĩ kũnyiha. I was always sent home for fees, so it really disrupted my learning. But now that I've gotten the bursary, I think I can concentrate and work on improving my academics. This will really help in education, which will help me reach my goal in future, being an aeronautical engineer. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ũthĩrũrũ Thĩmĩtũ ndagũrĩtie mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.